Ngatho cia mwanya ucio ni Gitau wa Ng'amathu. Gitau ni muithigeni kana mungoi wa mbari ya Njano, muiho na mbui ya mbari ya Mbu, Mwangi muciare ni Maina. Riu muthenya wa umuthi ngwenda kugarura Mbugu hanini, njarie uhoro wa tondu ni ndimuhete muno kirira kia hindi ria uthoni wakua. Riu ni ngwenda kwaria uhoro wa uthoni ni wakua kana ndugu ni yakua na muiritu acoka kwao kuria aciaritwo na acoka na mwana, acoka kuo na mwana uria egucoka nake. Undu uria ndirenda kuruthiriria uhoro wigie mutaratara wiho wa kuheana muhiriga. Gikuyu ni kiuge muno hindi atwaragia uhoro wa guciarwo thiini wa muhiriga, tukoragwo tukiuga uhoro wa mundu ni ekuheo muhiriga turutitie o haria hega kengeini. Na koguo hindi ria muiritu ihu ria harwo, ihu ni riharagwo na ihu ria harwo riria rigaciarwo hakarutwo ndurume kuhata miruru, hakarutwo kiria giku he muiritu mwana ucio muhiriga na kiria gikuharukia mwana ucio thiini wa muhiriga-ini uyu wa gukawe. Kuhe mwana muhiriga hindi ya mwana ucio araheo muhiriga, mwana ndakoragwo eho, ndarabatarania gukorwo eho. Koguo hindi ya urahe mwana wa rukenge muhiriga, mwana ucio wa rukenge ndarabatarania gukorwo ari hau hindi iria araheo muhiriga. Ni nongorio tu ciake igakinyaniria uria mwana ucio ekwendwo. Na koguo mwana wa rukenge ndari rukwaro arabatara gwikirwo, arabatara tu kurongorerio. Koguo angĩkorwo mwana ucio ni arabatara kurongorerio ni kuga atiriri, angĩkorwo mwariguo ni araciarĩire mwana, aramuciarĩra tuge Nairobi na we uikaraga Mombatha, no uhote kuhe mwana ucio muhiriga atari guku tondu ni kurongorerio. Ugi ucio woimako tondu tuhuthagira ugi ura muhithania uria twitaga na githungu philosophy, ati hindi iria miruru yarikia mburi iria hindi ya igwikwo, wira ucio urarutwo ni athuri a kiama na athuri a nyumba githaka-ini, hau githaka-ini, na makahota kuhe mwana ucio muhiriga. Ati riu mwana ucio ni twamuhe muhiriga, twamuharukia thiini wa muhiriga uyu. Uguo presence ya mwana ucio ndirabatarania hau. Reke tugwete kaundu kangi kegie uheani uyu wa muhiriga. Angikorwo ni nie Gitau ndauga ndi mungui kana muithiegeni, na ni ndiraigua ni ndirenda kuma gwa ithiegeni nyingire kwa Anjiru kana kwa Ambui. Nie ingikorwo ndina family yakwa, njuge ndina nyumba yakwa, njuge ndina mutumia umwe, ndina eri, ndina 10, ndina ciana 5, ndina ciana 20, nie wona ndarikia kuheo muhiriga, nie ndi Gitau, gutire mundu ungi urabatara gukorwo akiharukio thiini wa muhiriga uria nigetha nduike ndi wa muhiriga, no ni hari undu urabatara gukorwo gikwo. Ingikorwo ndina ciana ciakwa cia ihii, ciana icio cia ihii icio nicio irabatara ciuke tondu ni ikunyua muma wa mwihitwa. Koguo ni mekugia na mwihitwa na ciana ciore uranjiara, na koguo ciana icio cia ihii tu no cio cingiuka irute mwihitwa. No atumia ciakwa, ciana icio ciakwa cia iritu itire mwihitwa iguka gukorwo iho. Uguo ni kuga ingikorwo riu uguo njigana ni ndirenda kuma gwa ithiegeni thie kwa Anjiru kana kwa Ambui, nie ndibatie guthie kuheo muhiriga ucio ndi wiki hatari ciana ciakwa cia ihii, tondu ciana icio cia ihii nacio igukorwo ngiheanirio hamwe nao. Uguo mwihitwa uria nie ngwihita ndeitha wao niguo ihana ciakwa cia ihii ikwihita. No ciana iria ingi igucoka iciarwo kumanagia na hau ri, ciana iria iguciarwo ni nie baada yakwa kuheo muhiriga, icio itire handu hangi irabatarania, no iguciarwo ithiini wa muhiriga uria ndaheo. Nao tuingire riu kaundu-ini kangi kegie uhoro wigie uheani ucio wa mihiriga. Riu we ni wanyita wahe ciana cia mwara wa nyukwa, we mama wao wamahe muhiriga, unginyita ciana cia mwara wa nyukwa ucihe muhiriga ni tondu mwara wa nyukwa we ndoima muhiku, mwara wa nyukwa ndoima muhiku, na koguo wanyita wahe ciana icio cia mwara wa nyukwa muhiriga, nake mwara wa nyukwa ucio ciana ciake cia iritu nacio ciarega kuhika
uria waheirwo muhiriga we ndangihota gucihe muhiriga. Koguo we angikorwo ni guciarwo ciaritwo thiini wa muhiriga uyu, we nawe ndungiciara mundu ungi thiini wa muhiriga. Ngwenda kuhuthira ngerekano igutaukika wega na njira ina ihenya. Muiritu kana mutumia angihika na mwana wa kahii, arikia kuhika na mwana wa kahii, mwana uria wa kahii ni guciarwo aciarwo na mburi thiini wa muhiriga uria nyina ahika. Aciarwo na mburi na njira igiri. No aciarwo na mburi kurutwo mburi irutwo igongona, kana aciarwo na mburi iria ciaraciairio nyina tondu he kiria kiarutirwo gia gukura mwana ucio wa kahii. Koguo mwana uyu aciaritwo thiini wa muhiriga wa ithe na mburi, either mburi iria iruracio-ini kana mburi irutirwo ya igongona ria kumuciara. Now ni njui haha ni ndarehe terminology ingi njeru ya kuga atia, ya kuga uge uria wa Gikuyu ati wenda mburi umiende na kamukwa kayo. Uguo ingihikia muiritu, na wona ndahikia muiritu akorwo ena mwana umwe kana ciana igiri kana ithano, whichever the number, wona ndatua kumukura kuria, he kiria ngaruta gia gukura ciana icio nigetha ciana icio ituike ciakwa. Ingikaruta ng'ombe, ingikaruta mburi, o kiria ngaruta kigie ciana icio nigetha ciana icio ndiciciare ituike ciakwa, kiu nikio gigakorwo ni ndacihe muhiriga nakio. Uguo ti o muhaka wona ndahikia mutumia uyu oka gwakwa to muhaka njuke ndute igongona ria guciara ciana ici na mburi, tondu tayari ni ndicigurite na mburi kuma kuria nyina aumite. Iguru ria ruracio rwa nyina ri, he kindu kingi ndarutire iguru gigituika ni ndakura ciana iria riu nginyanagia na hau ciana icio ni ciakwa. Uthoni ucio ungitua kuragwo itondu no uhikie mutumia wina ciana, ucoke wirwo ni ukurehe mori imwe ya gukura ciana icio nigetha ituike ciaku. Uthoni ucio ungiuragwo, ng'ombe iria ni gucokerio ungicokerio, nao immediately macoke thiini wa muhiriga uria. Uguo ciana ici cia nyina cia guka na nyina ikoragwo status yacio iri kwi nyina hindi ciothe. Either no wamaciarire na mburi kana wamaciarire na kana wamagurire na njira igie ruracio. No ndirenda gucoka muno uhoro-ini wigie kuhe muhiriga. Njuge mwanake ucio wahika na nyina oka ni kuheo aheo muhiriga kuria nyina ahika. Mwaro wa nyina we angiaga kuhika, mwanake uyu ndangihe ciana cia mwaro wa nyina muhiriga. Niki? Tondu we ni kuheo aheo muhiriga. Na koguo ri tareke turuthiririe tondu njugaga u ni ugi ura muhithanie. It is the hidden philosophy of the Kikuyu culture. Igiuma kwa Anguithie kwa Anjiru njiarwo na muhiriga, njiarwo na mburi kwa Anjiru, ndire mundu nie ingiciara na mburi kwa Anjiru, ndikae gukorwo ndoimire kwa Ngui ngathukie muhiriga wa Anjiru. Na koguo ri gitumi kiu no kio kiratuma mwana uyu wahika na nyina ndangihota kuhe mundu ucio muhiriga, ndakae guka akorwo aharukire muhiriga uyu, aharukirio muhiriga uyu nowe ni gathukia, we ni anyitirwo ni roho wa guthukia muhiriga uyu nyina ahikite. Na koguo ri ruciaro rwake ni rugwetererwo aruthiririo onwo ni ekuhingia njiarwa ciake ta inyoguo, nigetha riu makorwo matiri ucuke, thakame yo ni hurithanitio ikahuthia thakame ya kuria mwana ucio aciaritwo. Koguo mundu ucio riu ona angiuka thiini wa muhiriga uyu ndari handu egukorwo ni athukitie. Tuke undu-ini ungi, angikorwo mwana ni ahika na nyina na nie ndi Mungui ndi Muithiegeni, na nyina wa mwana uyu nioi maciarite na Muithiegeni ta nie, nioi maciarite na Muithiegeni ta nie, mwana ucio ndari muhiriga ungi arabatara kuheo, no mwana ucio ni egukurwo na mburi kuria nyina oimite. Koguo ngwiciria riu ni wona ati hindi iria gutararutwo igongona ria njiarano ni kurarutwo igongona ria kugura mwana ucio. Koguo ni urohorerwo mwana ucio kuria nyina oimite, tondu angikorwo mundu ni mucera aciaritwo ni mucera akihika kwa acera, gutire hindi onongoro bari itafauti
gutire kindu kirabatarania ni kwitania ariitanagia na mbari ino handu ha mbari ino engi ona muthenya wa muthi ni kuri andu aingi muno meitaga mbari iria itari ciao cia kimerera na kuoguo ngagiciria uhoro ucio ndahota guteithanura no ngituiria maita maingi muno wa mbere ciana icio cia kuhikana nyina ni matongaga muno ni andu wega ni mokaga makagarura micii ni uthia ugakora mucii wi maundu no ciana icio itirahutio ni maundu uririkana ni twaragia uhoro wa kirera gitagwo kanyuri na wamuro kugwa andu aria moyo uhoro wa kanyuri na wamuro ni matingimena mwana uyu ni undu woguo tondu nginya ona muiritu mutumia muhiku no agie mwana wa nanja na bado akorwe thiini wa muhiriga uriku akorwa ari o thiini wa muhiriga ucio na gutire magongona mangi gubatara gukorwa akirutirwo angikwa aciarirwo ku koguo na njira nguhi undu uria tungiuga ntukuga ati to giikaro hindi rio thoni uragia ni wahuana gikoro kina thina no ni tukoragwo muno twina thina wa kindu gigwitwo kuya muhiriga na thutha-ini ucio wahikire na nyina guthie na mbere nake kuheana muhiriga kirira no kiritu na no gikorwo kiogothanite na kuoguo ni kiendaga wenjeri na kuogothora no ri urathio giteithagio ni mwene thi na ingikiuga maundu maya mothe hindi ya twagia namo matikoragwo hindi ciothe mari o kuhurirwo ruhi mangi ni mokaga kumenwo mangi ni mokaga kuiguika anga we woka kuhurithania no mothe ni magiriru tondu mwene thi ni mwagiriru na nginyihe muno ta thanda ya ugimbi o ringi ni tondu wa kuhe kanya kau mugirwendwo ni Ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni indo.